Thina wagicokagia niguo tukinyitia itherũ Ebeneza niwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ ciatwĩtire mĩaka twana mũthitũ yomwoyo thĩna wagĩcokagia nĩguo tũkinyĩtia itherũ Ebeneza niwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ gĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria gĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria gĩkĩte magegania Jagwo Jehova nisi mũtũhotanĩri bara bendera itĩrĩo igũrũ nĩũtũhotanĩire Mwathi itherũ Atoria kuona thũ citũ ingĩgega cieciragia nĩtwahuka gĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria gĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria gĩkĩte magegania nĩwoigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaĩrio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ gĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Ndũkĩnjoere guoko guo nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Ndĩrenda ũnjĩkĩre favor ĩmwe tu ũgũkĩre ũcio ũngĩ mũriganĩtie. Okorwo no ũhote kũmũnyita guoko mũgeithie. No mũrore, ndĩrenda ũmũrore. Ndĩrenda ũmwĩre atĩrĩrĩ. Happy new month. Ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ. Mnanisikiza? Ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ. Goliath iria ũracemanirie nacio mweri wa kanana citigakũinainio na hanini. Tiga kũfocus na Goliath, focus na ũthamaki nĩ tondũ wĩ makĩria ma mũtoria. Ndũkĩhũrĩre Jesũ karũhĩ. Amen. Bwana asifiwe. Ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ya Gĩkũyũ thĩinĩ wa mweri ĩmwe wa kenda mweri tũtarĩ twawona rĩngĩ tikwagĩra twagĩrire no nĩ guoko kwa Jehova. Koguo aikorwo nĩ ũracemanirie na maũndũ maritũ mweri wa kanana reke matigare mweri-inĩ ũcio ũrahĩtũkire na tondũ kwĩna ũndũ mwerũ Ngai areka. Koguo tũkĩanjĩrĩria service ya ũmũthĩ ũkorwo na expectation atĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ tũkĩrĩkia service ya ũmũthĩ. Bwana awabariki. Praise team. Nyũmba njega.
twa gucokeria ngatho muthamaki wa matu-ini kiroko kia rucini rwa umuthi ni tondu wa gutuhe kamweke kangi tuke thiini wa kigongona giki gitanithio nawe na nigetha twaranirie nawe muthamaki wa matu-ini. Tugugutia ni tondu wa kumenyerera uria o umwe witu ona kuma ciana iria ihotete gucoka cukuru mwathani ugacimenyerera wiki iyo ni twiga ni thengio twina witiki ati Ngai muthenya wa umuthi ona iria itari iracoka no ugutema njira ni tondu wi mutemi njira. Muthenya wa umuthi ni tugukunyita ugeni nigetha waranirie na ithue thiini wa service ino Ngai twahotha ngoro citu meciria maitu ona miri itu kuri we undu wothe Jehova Ngai kuringana na miguire itu na minyitire na mitaukire itu ya maundu twaguthaitha ati ni ugutwariria kuringana na uria mundu anyitaga na iguaga. Twehotha kuri we muthamaki mwene hinya wothe undu wothe tungika iheo tungiruta waini tungiina undu wothe gwikwo giikaro-ini giki reke rituike ni igongona mwathani turakurutira igongona rigugukenia na rikaruta mutarariko mwega mbere-ini ciaku. Tutingihota tutari nawe muthamaki no indi wona waingira gatagati-ini gaitu tuike mwene gitu no tuike programa maundu mothe ni mekwagirira. Turetikia mwathani tukirikia githomo giki kia umuthi ni tugukorwo twina wira mweru ni tugukorwo twina undu ungi turaiga tiga uria tuingirire tukiugaga ni tondu we niwe mwihoko witu na kirigiriro gitu. Twagikunengera service ino ututongorie kuringana na uria we mwene ungienda ni thiini rwa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Roho Mutheru twacokia ngatho. Amen. Praise team. Tupigie Bwana makofi. Ndio guo. Tuhurire Ngai ruri rwa kuina. Haya.
Maũndũ ĩiyũrĩte ũkahotana, nĩguo kwa waku nĩguo kũhotanĩire. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka, wasigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwo maigĩte haraya, ũhotagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga, kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ, Aisiraeli makĩnyotokera, nao majuka Musa kaũrĩka, maũndũ mega no mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka, wasigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwo maigĩte haraya, ũhotagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Wowe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho, ndeithia ngũiguage na ngwathĩkage, nayo kĩnyemereria mũnyaka-inĩ, ũkĩrekage kwĩtarĩo gĩthĩka. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka, wasigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwo maigĩte haraya, ũhotagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Wamũicagua na mĩgeregere kwa Yesu. Haya, haya. Ĩkaikagia mĩguĩ yake, kahurunjamo agacirumĩria ma, rurume kunayo mĩonama, na wame mwaki, icoka cia Ngai wakwa, ikoneka muotoro, wa ũhoti nĩguo ndikakũninwo, ndeto ciakwa woyaga kũrũma, kwa ihenya ngategera kwa ihiga rĩa mũgoma. Andũ arĩa thĩĩni nĩwe Mũrungu, maoneria na nĩwe ũmakagĩria, tawa wao kũrugutĩra ngunĩ, kinyanĩru ndweko ya megiri, tanagia nawe ũtwaga muotoro, wa ũhoti nĩguo ndikakũninwo, ndeto ciakwa woyaga magũrũma, kwa ihenya ngategera kwa ihiga rĩa mũgoma. Wamũicagua na Yesu. Eya! Aye! Ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa, nĩkũgĩa arata na mũthamaki, na nĩagatĩrire nĩarĩire, tondũ nĩaroka tũiguithanio, gũgakĩana thĩ kũu igũrũ, kwĩiguithanio na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Ĩrĩa gũkorio nũraneana, mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania, Roho Mũtheru akoiganĩra,
matingiona nĩkwĩyaũra mĩrigo na mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩkwĩyaũra mĩrigo na mĩritũ Mwathani athecwo na ithimo mbaru-inĩ ciake akiura maĩ mbaru-inĩ ya thakame ĩyo ĩkire mbaru-inĩ wake nĩagũtheragia mehia mothe magathira nĩkwĩyaũra mĩrigo na mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩkwĩyaũra mĩrigo na mĩritũ gũtonya Jerusalemu mĩrigo mĩritũ no ĩkũhata ĩgatonya ũrĩa rĩothe matarĩ gĩcunjĩ gũtirĩ rĩiona rĩmwe rĩgatonya kuo nĩkwĩyaũra mĩrigo na mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩkwĩyaũra mĩrigo
Igetigera imakanio siabe Saitaniona anatamwaki Eni aeka kendo kega kegoro Akionekea ekesakayo Koero meya nekido kego Koera kuna koefeza Yoria wakoja waraganu nawe Oh, kaibaire mainde na wako dogwale Gotwarana nawe kore akwa anganu Wakinyaire mainde abatanye nawe Yoria wakoja waraganu nawe Kaibaire mainde na wako dogwale Gotwarana nawe kore akwa anganu Wakinyaire mainde abatanye nawe Wanawe ugaga igoro neriago kireire Jehova roigane ugetiga komanda Nyamukerero gyaku egekirigoro Kunyamarika gwaku okamukinyera Onawe otonaga Aukariaine Weteye muraika Ojojuye mae Bikereja weigwe Uge wa Jehova Ugoya kifae Yakuna wetware Onawe ugaga igoro neriago Jehova roigane ugetiga komanda Nyamukerera gyaku egekirigoro Kunyamarika gwaku okamukinyera Onawe ugaga igoro neriago kireire Jehova roigane ugetiga komanda Nyamukerera gyaku egekirigoro Kunyamarika gwaku Jehova nitwakwambararia na toya wega imurembore mwega Jehova harĩa tũkinyĩte nĩ guoko gwaku Mwathani korwo tũrehokaga hinya witũ Ngai tũngĩranahoteka Rĩu Jehova tũragũcokeria ngatho nĩ koretwo ũrĩ mwĩhokeku mũthamaki hinya waku ũkoretwo igũrũ tiganĩra ciaku mũthamaki tũtingĩkinyĩte harĩa tũkinyĩte amũkĩra riri ngumo na gĩtĩo Mwathani nĩ gũkorwo wĩ Ngai mũtwenete nĩ tũrakwambararia we ũtũũraga muoyo nĩ gũkorwo Jehova mũthamaki ona tũrĩ ehia Ngai wakwa ndũrĩ watũingata Mwathani na Jehova mũthamaki tũthiũrũrũkĩria na kwenda gwaku Ngai guoko gwaku Jehova no gũtũnyitĩrĩire rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twambararia we Mwathani ũtũũraga na tene nĩ tũgũgũthamaka mũno mũno we Ngai gũtũũra muoyo nĩ gũkorwo harĩa tũkinyĩte Ngai we nĩwe Ebeneza Ngai wa arĩa me muoyo Jehova mũthamaki nĩ tũkwenda kwĩra mehia mothe mawaganu mothe na mahĩtia mothe Ngai nĩ tũrahoya thakame ya Jesũ ĩgĩtwarĩrĩria nĩ tũrahoya Mwathani
tũgĩtũtheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũkona moko maku woe ũcukani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai wakwa cianĩro ciaku iria nĩna irokinyanĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mahenya mangĩaria kinyume nĩtũrenda kũmokĩrĩra Ngai na kũhoya reke mũthamaki hinya waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre witũ Ngai wakwa Jehova ngĩaria maũndũ mega maũndũ ma ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ gũkorwo wĩ Ngai nĩtũragũtĩĩa na tũgakwamba wewe Ngai ũrĩa tũrenda nĩtwagũtĩĩa mũno Mwathani nĩtwakwambararia mũno ũrĩa tũragamwoya na ithuĩ ũgacoka ũgatũhe tha cia mũthenya wa ũmũthĩ ũgatua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ tũkona ũhotani waku Ngai tũkĩmenya kũrĩ mahurũkĩte kũrĩ angĩ manyitirwo Ngai baba magĩte nginya kĩrĩgĩrĩro mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani no ithuĩ Ngai baba watuhonokia maũru-inĩ ekĩo Ngai baba tuonire tuona wega Ngai atĩ tũke tũkwambararie tuge Ngai baba wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai baba ndĩra kũneana ndungata indo ciaku Ngai baba moko-inĩ maku Mwathani Ngai baba andũ aya manyihĩte amwe Ngai baba morĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre Mwathani nĩ ũrĩa mũtũrĩre rĩmwe Ngai baba ũratiũkaga gũtũtinga ũtũhinyĩrĩria Mwathani Ngai baba ngamahoera Ngai baba ũngĩ wega waku Ngai baba ũngĩ maigana nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte
nä ndwari Ngai Baba iratå hinyereria Mwathani, macira magatå hinyereria Mwathani, mĩciĩ ĩkaritũha Ngai, tũkaga kĩĩrĩgĩrĩro Ngai Baba na tũrĩ kanitha-inĩ Mwathani, tũkaga kuona wega waku Mwathani, no natwĩra Ngai Baba tũcokagie ngatho mahinda-inĩ mothe Ngai, kwĩ wega na gũtarĩ Mwathani, twakwĩraga wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe Ngai. Aicokia ngatho rũcinĩ rwega Mwathani, kumenya Ngai Baba nĩ ũtwĩkĩire maũndũ mega na maũtugi Ngai, tukimenya mũthenya wa ũmũthĩ tu no gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai Baba, tukauga Ngai Baba ngumo no gũcokerere tondũ wĩ Ngai mũnene Ngai na Ngai mũkĩhotithe witũ, tukamenya gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai kũrĩ marwarĩirwo nĩ andũ ao Mwathani, Ngai Baba mathĩnĩkĩte Ngai, ona makaga mbeca nginya cia ndawa, makaga mbeca nginya cia kũrĩha mathibitarĩ, amwe Ngai Baba makomete mĩciĩ Ngai magĩtio mwĩhoko Mwathani. Ngai Baba tuonekanĩre Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai Baba, twĩte Ngai Baba tũtiga gũtũra tũhinyĩrĩrĩkĩte Ngai, arĩa makwĩhokete Ngai Baba nĩ ũmaiguaga Ngai, tũhonerie ndungata citũ Ngai iria Ngai Baba ihinyĩrĩkĩte thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai Baba, ona thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai kũrĩ arwaru Ngai, no Ngai Baba no marenda kuma thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai Baba makuonete na monete ũhotani waku Ngai Baba, tũkarikana kũrĩa makuĩrĩirwo nĩ andũ ao Ngai Baba, tũgagũtũma okuo Ngai, ũthiĩ na mbere gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro na kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani, arĩa makwĩrĩirwo nĩ andũ ao Ngai Baba, Ngai Baba twamaririkana ona thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai, ũthiĩ na mbere kũmaririkana na kũmeka wega na kũmahe thayũ, tondũ wĩ Ngai mũnene ithe witũ, na kũririkana bũrũri witũ Ngai Baba, tukimenya maũndũ maingĩ Ngai Baba marekĩka Mwathani, tukineana mũtongoria witũ wa bũrũri Ngai Baba, twakũnengerana Mwathani kũrĩ we Mwathani, onake tũrahoya Ngai Baba ũngĩmũhũthĩra oro wega Ngai, arĩa mamũrigicĩirie na arĩa mararuta wĩra hamwe Ngai Baba, twenda kũmaneana moko-inĩ maku Ngai, tondũ ithuĩ tũhoyaga thayũ wa bũrũri Mwathani, tũtihoyaga maũndũ manene Ngai, o tũhoyaga o thayũ nĩguo mawĩra maitũ makahota kũrutĩka wega Ngai, tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai kĩhoti ithe witũ. Ngai Baba tũririkane Mwathani, tuonekanĩre Mwathani, Ngai Baba tũrarĩ nawe Ngai tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Ngai Januari Mwathani, tuonete maũndũ manene, tukona mũihoro wa maĩ tũkeciria Ngai Baba nĩ ũgũtũtwara Mwathani, ũgathiĩ na amwe Ngai ũgatigia matigari mamwe Ngai, na no ũrĩ Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani, tuonete ũhotani waku thĩinĩ wa mwaka ũyũ Ngai, tukona maũndũ maingĩ Ngai, na rĩu Ngai Baba tũgakena arĩ twaingĩra mweri mwerũ, mweri wa September, Ngai Baba korwo hamwe na ithuĩ Ngai Baba, Ngai Baba tũhĩtũkĩire kũndũ kũingĩ na nĩ ũtũkĩrĩtie kũndũ kũingĩ, ona rĩu ihinda rĩrĩ Ngai Baba twetĩkia mweri ũyũ gũthira kũrĩ ona thayũ, na no tũkuona mwaka mwerũ ũkĩrũga tũrĩ ũgima-inĩ wa mwĩrĩ Ngai, tondũ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũnyita guoko o ũguo ũtũnyitĩrĩire Ngai, tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai kĩhotithe witũ. Tukaririkana ciana citũ Ngai iria ciĩ macukuru-inĩ Mwathani, iria irahingũrire macukuru Ngai, Ngai Baba tũrahoya wega waku Ngai Baba ũngĩonekana, tũrahoya Ngai Baba wega waku ũngĩonekana gatagatĩ ga thirikari na arutani Mwathani. Ngai Baba tũramenya twĩ na ũhinyĩrĩrĩku, ciana citũ imwe Ngai Baba nĩ icokete mĩciĩ nĩ kũrigwo marathiĩ cukuru gwĩka atĩa Ngai, tondũ gũtirĩ na arutani Mwathani, twahoya kĩhonia kĩonekane Mwathani, tondũ twaneanĩte ciana icio icoke cukuru ti cikare mĩciĩ Ngai, Ngai Baba tũhe kĩhonia gĩa ciana citũ Ngai, ikana kanitha witũ handũ arũma, handũ Ngai Baba ũinamĩrĩirwo nĩ ndungata ciaku Ngai, Ngai Baba twahoya tũgũthathaiye Mwathani, nawe Ngai ndahoya ũtũigue, tondũ Ngai wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku Mwathani, ngenda kwehera mehia, tũkenda kwehera mehia mothe Ngai Baba marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai, o marĩa mehia mangĩgiria Ngai Baba ũtũigue, nĩ tũramenya nĩ maingĩ twĩkaga Ngai Baba, o tũgĩetha rĩmwe wagĩrĩru na tũtiremenya, Ngai Baba tũiguĩre tha, ĩtĩkĩra kũigua ihoya ritũ rũcinĩ ũhwainĩ mwega mĩaraho mĩega Ngai, tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai kĩhotithe witũ, tukamenya Ngai Baba kũrĩ ũmwe witũ tũmĩte na kiugo Ngai, Ngai Baba ndĩrahoya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai Baba gĩtige tũcenjie, Ngai Baba gĩtige tũcenjie, tũtigatuĩke no mũtugo gũkaga kanitha na gũikarĩra itĩ Ngai, tũgacoka tũkauma thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai, gũtarĩ kĩndũ tũiguĩte Ngai Baba. Ngai Baba kũhĩtũkĩra kiugo kĩa ũmũthĩ Ngai, ndetia ũhonio thĩinĩ wa kiugo kĩa ũmũthĩ Ngai Baba, ndetia kũgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Ngai Baba ũguo nĩguo kwagĩrĩire Mwathani, nĩguo Ngai Baba tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai, twahoya Ngai Baba ona tũhe kiugo gĩaku Ngai Baba, ũngĩmũrathima ũgĩtũrathima, ndũkamũhĩtũkĩrĩra Mwathani ũgĩtũrathima Ngai Baba, tũrathimanĩri hamwe nake, tondũ wĩ Ngai mũnene ithe witũ, wega-inĩ waku Ngai na mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ, tũhe tũcia gũtũigana na ũtware mehia maitũ, o ta ithuĩ twarĩ arĩa matwĩhagia, ũgatware magĩrĩ-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya
ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Amen. Bwana asifiwe. Tutikimahurire karuhi kega ni tondu wa gututwarithia wega. Ngai amurathime na mwike wega. Tukuingira gikiro-ini kiu kingi kia uini na tugutongorio ni gikundi kia evangelism nio megutuhingurira uini. Karibuni. Niwe unjikite umwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnduĩte ũniĩ ndarire na niĩ nĩngũkwenda no niwe ũnjĩkĩte umwathani niwe ũnduĩte ũniĩ ndarire nĩ werũ-inĩ mathĩna mathuthurĩire maĩkĩnyua na niĩ nĩngũkwenda ndarĩ werũ-inĩ thĩinĩ wa mathĩna mathuthurĩire maĩkĩnyua na niĩ nĩngũkwenda mũno niwe ũnjĩkĩte ũmwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnduĩte ũniĩ Ngai na niĩ nĩngũkwenda mũno niwe ũnjĩkĩte ũmwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnduĩte ũniĩ Ngai na niĩ nĩngũkwenda mũno. Studio nĩgweterera ndũire njetereire studio Hurire Jesu karuhi nĩgweterera ndũire njetereire ũtigĩrĩire njiguaga mũgambo waku ũkiuga mwana wakwa no ndĩroka kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie ruo rwakwa karũtua ũira ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo tũkinyithĩtie mama nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ wapi mikono tu nĩ mwathani Yesu kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa ngorora gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa gĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku nĩ mũndũ na ndĩna maũndũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ no rĩu ndĩmũririkane tũkinyithĩtie mama nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ mikono tu mũrata waku wetawe mũrĩmi mwega nĩũkĩmĩkĩrĩkaga mũtungĩotagĩrĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra mwenye nĩwe Ngai ũrĩa nĩkĩoniĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra tũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra
ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtũkwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe ũkĩnjire nĩtwagĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Nĩ Ngai witũ tũracokeria ngatho tũkinyĩria mwaka ũngĩ tondũ thaa ici turenda kũmũ-invite. Mwathani agocwo. Nĩ Ngai witũ tũracokeria ngatho nĩ gũtũkinyĩria mwaka ũngĩ. Twarĩ o haha last year, ningĩ twĩ haha mwaka ũyũ. Kuma wa rũciũ nĩ tũra launch our Nendeni week. We invite you all and we thank you all for the continued support mukoretwo mugituhe. Riu nĩ tũramũ invite ku Sunday nĩguo climax ya Nendeni Sunday, mugoka mũtũnyitĩrĩre na indo cianyu, na gwethe nyanya twĩ na revival tugoka tutwĩke akũrathimwo hamwe na Ngai amũrathime. Kanitha Mwathani agocwo. Otoguo vice chair witũ atwarĩria twĩra wiki itũ ya Nendeni inaanza siku ya kesho, na nĩtũrenda kũmwarika climax itũ on Sunday. Nĩtũgakorwo na Pastor Kenyatta na theme itũ ya this year 2024-2025 ĩrauma thĩinĩ wa Joshua 24:15 that we will serve the Lord. Mwathani agocwo. Uguo nĩguo tũrauga ta gĩkundi kĩa evangelism atĩ mwaka ũyũ ũroka we are going to serve the Lord, na nĩkĩo tũramwĩra mũtũnyitĩrĩre na indo cianyu na nĩgetha wĩra ũyũ ũhote kũrutĩka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩngũ invite our chairman nĩ tondũ nĩtũkwenda kũ launch our theme. Karibu sana chairman. Tuhorere patron witũ rũhĩ. Tũmũhũre rũhĩ rwega. Kanitha tũrũgame. Patron witũ after gũtwĩra ũrĩa ekwenda. Gurubu nĩ ya wiki ĩno yothe nĩ ya evangelism kuma rũciũ, na twĩna gĩkeno kĩnene mũno tũkenda kuga tũrenda gũtungata Mwathani o ta ũrĩa theme itũ yugĩte. Tũhũrĩre evangelism rũhĩ. Tũhũrĩre Mwathani rũhĩ tondũ no tũmĩta tũkorwo twĩ muoyo. Tiga nĩ Mwathani tũtingĩhana ũguo tũhana. Kũnengere mũtungati witũ Safania atũ launchire officially. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Muriega nĩ mwamũkĩra ngeithi cia mũgeni. Mwathani agocwo. Ndetwo ũguo mwagweterwo Zefania na Jesu nĩ Mwathani. Tũkwenda kũgathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrenda kwambĩrĩria kũrutwo kuma mũthenya wa rũciũ nĩ gĩkundi kĩa evangelism gũikũrũka kinya Sunday o ũguo maratũgwetera. Na nĩ ũhoro wa magegania marekire gĩkundi kĩa evangelism kuma kũrĩa head office nĩ atĩ maracagũrire theme yao o kuma kũrĩ theme ya kanitha wothe wa PCA this 24th General Assembly. Nĩciagwetwo na nĩngwenda gũthoma rĩngĩ Joshua 24:15 na context yayo ikiuga no rĩrĩ mũngĩona ũhoro ũcio wa gũtungatagĩra Jehova ta ũtamwagĩrĩire rĩ, inyuĩ asocia nĩ mũngĩkĩona gĩthurei ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra kũu mũrĩmo wa rũĩ kana nĩ ngai cia Amori arĩa ene bũrũri ũyũ mũtũraga. No atĩrĩrĩ inyuĩ ona mwarega ithuĩ evangelism, inyuĩ ona mwarega ithuĩ no ha ũhoro wakwa mwene na nyũmba yakwa Joshua kiuga tũrĩtungatagĩra Jehova. And very fast mũngĩririkana theme ĩrĩa tũrarĩ nayo the 23rd General Assembly ĩraugaga atĩa theme ya 23rd? Wĩcũraniei wega mĩthiĩre gwĩciria nĩ tũronekete ta tũhũgũkĩte rĩu tũragĩcokereria rũĩ mũkaro nĩ rũcokete rwagĩcoka hakĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga gũtungatĩra Mwathani. Reke tũkĩmũtungatĩre kuma gũkũ nyũmba yake
kinya mĩciĩ kinya mawĩra kũu guothe reke tũmenyekane tũrĩ a Kristiano. Mwathani agocwo. Na rĩu tũrũgamĩte ithuothe nĩ tũgũkĩenda kuga atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩ twa launch, nĩ twahingũra, nĩ twanjĩrĩria kiumia kĩa Nendeni thĩinĩ wa mũciĩ witũ na parish itũ ya Sosioni kwa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Ithuothe tuge tupigie Bwana makofi. Amen, amen, amen. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa kanya gaka ũtũhete ga gũtungatĩra na njĩra ya mwanya kũhunjia kiugo gĩaku Mwathani, tũtongoretio nĩ gĩkundi kĩa Mission and Evangelism. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ tondũ wa thimũ ĩno ĩratũtongoria. Nĩ twahoya ĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa meciria maitũ, cikaro citũ na mawĩra-inĩ maitũ, tũkiumagara ona tũkĩhũndũka Baba rĩ, reke ĩno ĩtuĩke nĩyo tũrahunjia harĩa hothe tũrĩkoragwo. Nacio ndungata ici ciaku Mwathani gĩtũtongoria gwĩka ũguo, makĩanjĩrĩria ũtungata ũcio mũthenya wa rũciũ Monday gũikũrũka kinya climax ya Sunday. Mahotithie Mwathani, ũmohore Ngai mwega na mũtugi, ũmahũthĩre wĩgocithie nao, na ithuothe tũtuĩke a kũrathimwo, ithuothe tũtuĩke a gũkũmenya wega makĩria na gũgũtungatĩra. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio tũgĩka ũguo na tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani ona mũhonokia witũ. Ithuothe tuge amen. Asante sana, tunaweza kuketi. Thank you. Amen. Bwana asifiwe. Tuwapigie makofi tunapowakaribisha wanakwaya. Kwaya ni kahinda kanyu. Yes.
Bwana awabariki na awatende mema. Tukuigua tukianirwo maundu maria me mbere itu tugitongorio ni Elder Buru. Mwathani agoco kanitha. Praise God. Ni muthenya ungi Ngai atuhete tuke tumugoce thiini wa guikaro giki kugerera LCC athuri a kanitha na mutungatiri witu. Ni ndenda kumunyita ugeni. Karibuni sana. Na kama kuna mgeni mwenye amekuja siku ya leo ajai hudhuria na sisi kwa ibada yoyote, tunamuomba akaweze kusimama ili tumkaribishe rasmi. Any visitor? Ni ndona kwina mgeni kwaya yitu, tumkaribishe. Sana mgeni wetu aikorwo ukite nigetha tuthomage nawe na wiyandikithie wone athuri a kanitha. No angikorwo ukite umuthi ucoke twagutuma na ngeithi citu nigetha ugathie ukageithania giikaro kianyu. Tuthie na mbere na matangatho. Turamenyithio ati umuthi ni gicagurano kia deacons on 8th igakorwo gicagurano kia LCC group. On 15th of September igakorwo no gicagurano kia parish group leaders, na 28th of September 2024 igakorwo no gicagurano kia LCC and CAC session. Umuthi district siguthie mahoya tou. Upendo muguthie kwa Mary Ruthi mahoya kwambiriria thaa 10 cia hwaini. Muthaiga murorio you meet in one of the classes there so that you can have your prayers. Central district iguthie kwa Mama Nyambura after Kikuyu service. Niturorio ati all development groups to meet immediately after service. The Wabu district meko meet after Kikuyu service. Christian education to meet at grade 1 brew immediately after service. Busara to meet after groups. Group D to meet after Kikuyu service. And Baraka, today is your family Sunday. Now in this juncture I'm going to invite nigo mukaribisha patron wa development nigetha tutware ikinya riu ringi. Patron, karibu sana. Asante sana elder na wa patron. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nisalimieni. Bwana Yesu asifiwe. I'm requesting all the group leaders that are development, tafadhali kujeni. All group leaders from group A to group O and the school together, na steering committee leaders and the development team leaders. Okay. Tuokoe muda. Kama wewe ni kiongozi wa group yoyote ya development, group A to group O, and the 16th group which is our school, and the steering committee, kujeni.
Asanteni sana. As we agreed on Thursday during our meeting, the presentation today is going to be done by Elder Mrs. Motonga. Koguo, karibu sana. Take us through. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Jitago Eunice wa Mutonga, nimeokoka Yesu ni Bwana. Na on behalf ya gurufu ishishi haha hena development steering atogorio the gurufu shito 16 hena shukuru, and also the support of our patrons who are our elders na mchungaji nitoshoketie gatho ni undu wa wirutiri munene muno uria twirutire ni undu wa project ya shukuru. Ngai wa moyo amoro murathima na mwike wega. Tuoka haha kumuririkania no turehariria ni undu wa mweri 15. Na ndenda gwitikia o umwe wanyu ni oete ikinya agathie gurufu-ini na nigetha arute wira. Nitwarikaniire o gurufu it is a minimum of 300,000. Koguo wewe ikarite hau ni ureyuria ikinya riria woete. Rucini muhunjia ni atuhunjiirie atwira atiriri, it is good to remember the past victories. Uria wanahotanirwo ni Ngai, itenya riria Ngai anagwikira muturire-ini waku, nigetha riria riothe ureka undu ukamenya riria urikorwo hatikaini Ngai ni ariririkana. At this juncture ndenda kuga ati nitugeretie muno tondu pledge so far ni 1.8 million. Nitwihurire ruhi iyo niyo total pledge iria pledgetwo kuma riria twanjiriirie. Weta wiyuri atiriri yaku hau turatara. The total amount iria to collected ni 750,000. Nitwihurire ruhi no turi okuraihu muno na target itu. Koguo ni wega twi muisho wa mweri Ngai atuteithie nigetha o mundu eke uria agirirwo ni gwika. No ndumwe ndiramuhoya nduka disappoint patron wa group yaku, nduka disappoint group leaders yaku. Koguo ni turageria muno njira ciothe uria tungigeria nigetha we meet our target on 15th of September. Remember, mwaka uyu uroka twina kirathi gitu gia junior secondary na tutiri turanjiriria gwaka. Koguo ni wira waku na nie to make sure ati ciana citu tutigacitwara cukuru ingi ni kwaga kirathi. Koguo ni twirutaniriei na Ngai wa muoyo ni eguturathima. Kwa hivyo for those 2 weeks remaining, Ngai aroturathima, arathime mawira maitu kuria turokaga, na nigetha muthenya wa mweri 15 Ngai akoneka kuhitukira we nanie. Bwana wabariki. Amen. Asanteni sana. Bwana wabariki. Turudi kwa viti as we expect your support. Amen. Amen. Tupigie development makofi. Tuhurire Eldaboro makofi. Ni atutwara wega na ndanyita kiugo umuthi ni gicagurano. Bwana asifiwe. Tumejerete kuga matangatho. Koguo ringi he mundu utananyita gicagurano ni githurano, si ndio? Kuringanaga na mai ma kuria mundu anyuire, si ndio? Ni hinda ria kuheana iheo citu tugitongorio ni Elder Joe. Kiugo kiu nikianjingira muno anganginya ona ni ndora. Sorry. Tugucoka kuigua tukiingira thiini wa mathoma maitu. Gicagurano nikinyingirire muno. Ni hinda ria kuhoera ciana tugitongorio ni our reverend. Haya, thank you mutongoria. Tumuhurire karuheni kamwe nigutukanirwo. Haya, watoto waje, watoto waletwe. Ciana niturona ingi iratangatanga haria ni irehwo ciana nigetha
tugathe Ngai hamwe nao tukihoya nao. Karibuni sana watoto, karibuni sana. Haya, watoto waje nituinge biũ twanane tuke. Rũru rwa gũkũ nĩ rwega rwĩna njaũ nyingĩ, rũrũ rũtingĩhuka. Karibuni sana. Na magĩkuhagĩrĩria na ithuĩ rekei tũrũgame andũ othe nĩgetha tũnyitanĩre tũkiumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie ona tũgĩcoka kũhoya hamwe na ciana citũ. Mtu ya studio, asante sana. Kũrĩa gwa Gĩthũngũ nĩ tũkwamire kidogo na nĩ Gĩthũngũ kĩrĩa tũtamenyerete. Rĩu koguo thengiũ mũno aciari nĩ kũrehe ciana cianyu, na wale wamejileta, asanteni, tunawapenda. Naona ake Ngai akamwenda muno makĩria. Rekei tumbũre twĩ hamwe. Hihi ciana iroka keikinye. Tumbũre twĩ hamwe ũrĩa twĩtĩkĩtie. 1 2 go. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, tagathira. Amen, amen. Ndeheria kameme nĩgetha nyone arĩa mararĩa magego, no ndĩmũtarĩre nĩ igana nĩ aingĩ, no ti ame haha mbere, acha me kũrĩa thutha. Mwathani agocwo. Rekei tuhoe. Watoto tukiomba tunafunga macho na tunainamisha kichwa namna hii kama pastor. Fungeni macho. Twagũcokeria ngatho Mwathani tukenete ma nĩ tondũ wa irathimo ici irũgamĩte haha mbere itu. Thengiũ nĩ aciari arĩa marehete ciana ciao. Thengiũ nĩ ciana ici ikinyĩte ha kwĩrehe. Thengiũ nĩ ici ciĩ haha mbere itu Mwathani, ona iria ingĩ ikũrĩa irathi-inĩ, ona iria i mĩciĩ itu, ona iria i macukuru, ciothe nĩ twagũtĩa nĩcio Mwathani, tondũ tũhete nĩgetha tũkũrerere. Ici igatuĩka ndungata ciaku Baba, ithiĩ na mbere gũgũtungatĩra o ta ũguo mekuona tũgĩtungatĩra tũkenete. Twakĩmambararia na kũrĩ we Mwathani tũkĩhoya magĩkũra, magĩe na ũmenyo ũrĩa mwagĩrĩru, makũre favor yaku Ngai ĩrĩ igũrũ rĩao, ona maitho-inĩ ma andũ aya magĩe na favor. Na tondũ tũĩ Mwathani nĩ ũrahanda mbeũ njega ya iroto na cioneki thĩinĩ wao, nĩ twahoya Mwathani Ngai ũmaramatĩre kinya gũkinyanĩra kwa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Mĩciĩ ĩno yothe twakũnengera, aciari aya, guardians aya, nĩgetha Mwathani ũmahotithie kũrera ciana ici, no na ithuothe arĩa agima, reke tũtikanatuĩke a kũhĩtithia ciana ici Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũciendete no kwenda cithome maũndũ marĩa magĩrĩru. Twahoya ũmarathime na kĩrĩa gĩothe kĩngĩbatarĩka nĩ ciana ici, heanaga nĩ tondũ indo ciothe Ngai ciumaga kũrĩ we. Twamarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ithuothe tuge amen. Asante. God bless you. Bwana asifiwe. Tũgũcoka kũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ marĩa tũrathomerwo marũmanĩrĩire. Rĩa mbere rĩkiuma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 17 kuma 1 nginya 11. Rĩa kerĩ rĩkauma Efeso 3 16 to 21, tũgĩthomerwo nĩ Paul Kinyanjui na Jacinta Wanjiku. Mwathani agocwo. Toguo mwaigua mathoma maitũ ithoma rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel wa mbere 17, twambĩrĩrie hau 1 tũthiĩ kinya 11. Samuel wa mbere 17 twambĩrĩrie mũhari wa mbere kinya
wa 11 ndĩretĩkia muonete no tũthome hamwe thĩinĩ wa Mwathani. Na rĩrĩ, Afilisti makĩũngania mbũtũ ciao cia ita magĩcicokanĩrĩria Soko, itũũra rĩmwe rĩa Juda, makĩamba hema ciao gatagatĩ-inĩ ga Soko na Aseka kũu Efisi Damimu. Nake Saũlũ na andũ a Isiraeli magĩkorwo nĩ monganĩte makamba hema ciao gĩtuamba-inĩ kĩa Ela, magĩgĩthapania ita yao mahũrane na Afilisti. Nao Afilisti makĩrũgama kĩrĩma-inĩ mwena ũmwe, nao Aisiraeli makĩrũgama kĩrĩma-inĩ oro kũu mwena ũrĩa ũngĩ, hagakĩgĩa gĩtuamba gatagatĩ-inĩ kao. Nao hau kĩraro-inĩ kĩa Afilisti hagĩkiumĩra njamba ĩmwe yetagwo Goliathu wa itũũra rĩa Gathu, nakuo kũraiha na igũrũ kwayo kwarĩ mĩkono 6 na irata rĩmwe. Ningĩ yarĩ na ngũbia ya ita ya gĩcango mũtwe, na ĩkehumba nguo ya gĩthũri ya gĩcango, naguo ũritũ wayo warĩ wa cekeri cia gĩcango 3,000. Namo magũrũ mayo magekĩrwo mĩnyamũ ya mbara cia gĩcango, na yarĩ na itimũ rĩa kĩberethi rĩa gĩcango rĩa hocetio gatagatĩ-inĩ ga ciande ciayo. Naguo mũtĩ wa itimũ rĩayo rĩa mwenjerere watariĩ o ta mũtĩ wa mũtambo ũrĩa ũtumaga tama. Narĩo ithũmbĩ rĩa itimũ rĩayo rĩgĩthimwo rĩarĩ rĩa cekeri 600 cia kĩgera. Nake mũkui wa ngo yayo amĩthiaga mbere, nayo ĩkĩrũgama ĩkĩanĩrĩra ĩkĩra itungata cia ita cia Isiraeli atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mume kwanyu mũgoka gũthaba ita yanyu gũkũ? Githĩ niĩ ndikĩrĩ Mũfilisti, na inyuĩ githĩ mũtikĩrĩ ndungata cia Saũlũ? Wĩthurĩrei mũndũ ũmwe wanyu aikũrũke oke harĩ niĩ. 9. Nake ahota kũhũrana na niĩ na njũrage-rĩ, tũgĩtuĩke ndungata cianyu. No ona ndamũhoota ndĩmũũrage, nĩ mũgĩtuĩka ndungata citũ mũtũtungatagĩre. 10. Mũfilisti ũcio akiuga atĩrĩ, nĩndamũnyararithia inyuĩ ndungata cia Isiraeli ũmũthĩ. Mũtikĩhe mũndũ ũmwe tũhũrane nake. 11 tũkĩrĩkĩrĩria. Nake Saũlũ na Isiraeli othe maigua ciugo cia Mũfilisti ũcio makĩmaka, magĩtigĩra mũno. Thoma rĩa mbere tũgũkinya hau na Mwathani irathime ciugo ciake. Rĩĩtwa rĩake rĩa mũrũ na rĩgocagwo. Marĩĩtwa makwa nĩ Paul Kinyanjui wa Mwaũra. Jesũ nĩ mwathi mwĩhoko wakwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Thoma rĩa kerĩ rĩrauma thĩinĩ wa Aefeso 3 kuma 16 nginya 21. Ephesians 3:16 to 21. Ngamuhoya atĩ kũringana na ũrĩa riri wake ũingĩ
etikire kumwikira hinya o mundu niguo mundu wanyu wa thiini agie na uhoti ni undu wa kuheo roho wake ningi ati Kristo aturage ngoro-ini cianyu na aturage ngoro-ini cianyu ni undu wa uria mwitikitie nigetha muhandwo mugie na miri thiini wa wendani na mugakwo gitina-ini kiaguo na tondu ucio muri hamwe na andu aria othe amure muhotithio kwigwatira wega wendani wa Kristo uria waramite na uria uraihite na uria uthiite na iguru na uria urikite na thi na mumenyage wega o wendani ucio ukirite kumenya wothe ni getha muiyurwo wothe wa Ngai na riri uria uhotaga gwika maundu na agakiririria muno maria mothe tuhoyaga o maria twiciragia ni undu wa uhoti wake uria urutaga wira thiini witu ri owe ucio arogocwo thiini wa kanitha na thiini wa Kristo Jesu o nginya njiarwa-ini ciothe tene na tene amen. Nie ngumuthomagira njitagwo Jacinta Wanjiku ndi muhonoku. Thank you Jacinta na Paul. Tukurugama na iguru tugoce mwathani na rwimbo goca Jehova nigetha tuigue kiugo. Jehova Ngai wa iguru Ngai wa ngoro yaku yothe no mwende muno na meciria maku ya ugi wa ngoro yaku yothe nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wake ndukareke igai ritabuthaga nikuigua mathani nawe ukamahikia maiguire ciugo cia Mũfilisti ucio Goliathu Saũlũ muthamaki mugima na andu ake othe Israeli makimaka na magitigira muno. Karai ithe tuhoe. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa kũigua kiugo gĩaku, tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ nĩ ũtuohorete o ũmwe witũ, ũgatũma tume cikaro citũ ona tũtige mĩhang'o ĩngĩ tũngĩkorwo nayo nĩgetha tũke ũtwarĩrie. Nĩ twaigua kiugo gĩaku gĩthomwo Ngai mwega na mũtugi, na twamenya gĩkĩ ti kiugo kĩa mũndũ, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku Ngai. Ĩno nĩ mĩhũmũ yaku Mwathani, na tũkamenya ũkĩrekagĩrĩria wĩna gĩtũmi, ona rĩu wĩna gĩtũmi igũrũ rĩa o ũmwe witũ. Twakĩhoya ũtũteithie
tondu mĩĩrĩ itũ nĩ nogaga Mwathani rĩ, tũteithie nĩgetha tũkirĩrĩrie tũigue kiugo gĩaku Ngai, tondu meciria rĩmwe nĩ maceraga magathiĩ mũciĩ magathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Nĩ twahoya Mwathani ũtũteithie, ũtũhorererie meciria ona matũ maitũ ona ma ngoro nĩgetha tũkũigue, tondu nĩ tũkuona ũhotani mahotanĩire Daudi no kĩhotanĩra Isiraeli rĩothe, ona ithuĩ tũgetĩkia Mwathani ngoriatho iria ciĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ ũgũtũhotanĩra, tondu nowe Ngai ũcio wahotanĩire Isiraeli. Twarĩrie rĩu twagũthaitha wĩgocithie ũgĩka ũguo Mwathani, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen, amen. Ngĩoe kanya gaka oro rĩngĩ andũ a Mwathani a Kristiano a kanitha ũyũ wa Asocian, ndĩmũrie na wendani wa Kristo mũrĩega mĩaraho ya ũmũthĩ. Mwathani witũ agocwo, tucoke ndĩmũhoe cia rĩera-inĩ. Bwana asifiwe. Amen, amen. Asante sana. Niĩ mũrona ndũgamĩte haha ũguo ndĩna ũrũme, na ndirĩ ndoka gũkũ rĩngĩ no kwĩihũria ta gaturu. Njĩtagwo Savania Maina wa Wangũi, na Jesu nĩ Mwathani ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ndĩtĩagĩra gũtuĩka atĩ ndĩ mũhonoku, ngetĩra tondu nĩ njũĩ harĩa Mwathani andutire. Mwaka wa 2005 ndauma high school ndarĩkia 205 ndona mũndũ athamia kanua karĩ kamwana kanini karatwarĩria nĩ mũthuri mũkũrũ. 205 ndarĩkia gũkĩgeria tũcohi na tũcigara, ndarĩkia ũguo na kũmemia tũirĩtu twene, ndarĩkia ũguo. Mũthenya ũmwe mweri wa kenda ũyũ tũrĩ mweri 8 warĩ Aramisi hwaĩ-inĩ thaa 2:15 ndĩ gakiubiko gakwa mũciĩ kũrĩa Ngarariga ya Limuru, ngĩigua ũhoro ũcio wahota, tondu nĩ ndakoretwo hunjĩirio wiki ta 2. Andũ a mission ũguo mũgũthiĩ, wakorwo nĩ mũgũthiĩ kũhunjĩria andũ mũmenye mwoyo kwĩhonokeria angĩ magatuĩka ndungata. Niĩ ndahonokire mission wiki ũguo, yarĩkia gwĩkwo ũguo rĩ, gũgĩũkwo mũciĩ rĩ, na angĩ mahunjĩirie kabere rĩ, ngirĩte ũguo ngĩona ũrimũ wakwa, ngĩona ũmaramari wakwa, ngĩra Mwathani, ngĩturia maru ndĩrĩ o wika, ngĩrĩra mũno kĩmwana kĩna nderu, ngĩrĩra mũno ndurĩtie maru kiubiko yakwa, ngĩra Mwathani ndekera. And the following day was a Friday, kwarĩ na kesha kũrĩa kanitha ũrĩa rĩu ndereirwo wĩtagwo PCA na AIC Bibilioni, kanitha wa joint wa mũngano. Kũu ngĩthiĩ ngĩrũgama ngiuga nĩ honokete, rĩu kumanagia na ũmũthĩ nĩ ndungata ya Ngai. Twarĩkia kesha ũguo, kũrĩ njamba yokire na ihenya, na hau twacokire Westry tondu nderirwo njoke Westry, ĩgĩũka na ihenya njamba ĩtagwo Gĩtonga, ĩkiuga niĩ nĩ ndakena na Ngai nĩ ndetĩkia amunyaga na mĩri wangĩkorwo nĩ wahonoka. Mwathani witũ agocwo. So it has been a journey ya gũkenera Mwathani na kuona magegania make. Ai niona rĩmwe nĩ ndĩyũragia mama ĩkorwo ndarĩ mũhonoku ndĩrĩ high school, tondu kwarĩ na motungata maingĩ mũno, Christian Union kinya YCS ingĩathiaga ciothe, nĩ tondu nĩ nyonete Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũmũtũrĩre tondu nĩ mwĩhokeku. Mwathani agocwo. Ndungataga kanitha ũyũ wa PCA kũrĩa parish ya Kandara kũrĩa Murang'a Central Region, Nairobi Region now. Central Region, no rũcinĩ rũrũ ndagĩcomoka o haha hegwĩtwo Juja Farm, kũu nĩkuo tũikaraga na bamĩrĩ yakwa, na manjĩra ndĩmũgeithie nyina wa Nyota nĩgwetagwo, anjĩra ndĩmũgeithie ndakinya gũkũ Nairobi. Nĩ mwageithĩka? Ira mũthenya wa ira ndĩrarĩ na mũcemanio wa wabici ya session, na ndĩrakĩmera tondu tũgĩthiaga na ũtheri, ndĩramera mũthenya wa ũmũthĩ ndigũgĩkorwo ndĩ hamwe nao ngĩtungata either any of my 6 congregations Kandara. Marakĩnjĩra nĩ twakũrekereria mũtungatĩri, na wathiĩ kũu ũmatwarĩre ngeithi cia wabici ya session ya Kandara Parish. Nĩ mwamũkĩra icio? Mũtigũkĩigua nyumĩte mboco-inĩ, ngagĩũka gũkũ matawa-inĩ maingĩ na kũndũ kwĩna kanitha ciĩna ngoroba, ngakĩgega. No nĩ mũkuona ũrĩa ngwĩyũmia, ngeyũmia buruburu, kwĩyũmia tu. Nĩ ngĩkenete ngĩkinya mũciĩ ũyũ wanyu wa Asocian, na ngacokia ngatho bwana chairman na
hamwe na utongoria wa kanitha na mutungatiri Gikonyo no akire wa gwitu Limuru no wa gwitu Limuru ni homeboy na ni njukite kanitha ungi parish ndiye kana parish yo yake kanitha ungi wihora kagwa in the last 2 years ni uri kucio chairman. Yes, oh Tasia, that is the name I was looking for. Tasia riu ni ndagiuka guku. Tasia no ya associate parish kwenenge Judea ndatigie mweciururuke ciothe chairman ukiige namba yakwa wega ngagiuka nyone Nyairobi ya mwena ucio ihana atia. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwakeigua ngerereirwo kanitha wa joint ni ngororaga ngona umuthi ni Sunday ya kaigana ni Sunday ya mbere kuria PCA na ICB bilioni riu ngegethie kuu guthoma ugiciragia wi mubithie ugukora style ya umuthi ni ya AIC PCA na ICB bilioni, a very big church. No kanitha ucio riu umuthi style ni ya AIC. Koguo wetereire ate wone mugizi urauma vestire uguo vestire okay oguo leo hakuna macoke magikajane muhozi warutwo twacoka vestire tuhure mathabu maita maigana tuhure fote emwe tuge ni abithi tuhure fote ngi tuge yo nayo ni IIC tucoke tutigie ga 20 ga guturia kanitha wi hamwe. Mwathani agocwo. That is where I am raised, brought up kou itura ria Ngarariga kuria heho iguire me mundu gwitwa etagwa ate hu general uyu urugamagira the meteorological department iguire agweta arauga riu twiharirie thiku cigana na kiumia giki agakinya Wednesday gukuhehana kure guthuthue ndiramenya riu nie mucie ndirakinya kiumia kiriko mambe mebange ngeithi cia riera-ini kinya guthirio heho. Riu ndagiuka ngenete guku na nitwatungata hamwe kuria first service na twagatha Ngai muno makiria. Ni ngwenda gucokia ngatho ni mucaguri ndiuka niwe mutongoria uchagurire rwimbo ruu twaina goca Jehova Ngai wa iguru korathi ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukareke igai ritabuthaga tondu turaria uhoro wa marimu umuthi turaria uhoro wa marimu na ni twathomerwo 1 Samuel 17 uhoro wa irimu tuwi muno rietagwo Goliath na tugakiririkana ona ithwe bururi-ini ri ithuĩ ona tutikire na irimu riho ni muri iguite ni muri onete riretwo Bradley aretwo marongo jambe yo murona TV na mukona bica social media-ini ti jamba nguru ni ya miaka 27 iyo ni Gen Z ona ria marathiaga protest ni maraugaga riu tuguka na kimonda gitu marongo the fellow marongo ni wa buti 8 guturuma 2 8 diona kana guoko gwako utike kinya hau 8.2 feet murango uria ukoragwo thimitwo chairman ni kenda kana ni nyanya uria ukoragwo icigana mundu wakaga haha iguru uremu-ini ikoragwo cire nyanya riu marongo hau guturuma 2 nikio ugaga we ndari agia na kiratu tondu riu namba yake ni yakiagire no ni aracokire rathi guthondekerwo kiratu kuria bata aturaga na sandu nginyira tondu iratu ni ciagire 8 ate gwathi ate mundu wa studio bonga points zimeingia sasa ni ukuona ona mefuto araugaga mefuto ni arehire thina riu aturaga na inya thaici no weekend ino ni ndacokire kuona mbica ciake ena kinya mubuto he is from Vihiga County ona riu no irimo riu marongo akiri hau now you can imagine Goliath ari muraihu gukira marongo aria twakorire mahinda maria wrestling yari ngumo nie ni nguririkana ndi kiboi kinyinyi twathiaga kwa mayanko mwarimu etagwo Mr. Maina na tondu ni ari na TV na citiakire nyingi muno itura ritu riu ciana cia kaeria kau
na maitũ na baba itũ ithuothe twahũragĩrĩrwo kũu tũgoka kũu Tuesday hwaĩ-inĩ kuma kĩndũ saa 2 kinya news ĩrĩa harĩa thaa 3 tũkerorera wrestling tũkerorera na nĩ ngũririkana tũkĩona imũndũ cietagwo the big show ithe mũtikũmaririkana na tũkona imũndũ cietagwo the great Kali mũthenya ũngĩ nĩ ndonire mũyuthi andĩkĩte kamim acĩte kamim on social media arauga we nĩ atigire kuona wrestling nĩ amenyire nĩ ya maheni rĩrĩa onire kamũndũ getagwo Rey Mysterio nĩ mũkoĩ kau nĩ kamũndũ kanini either gakinye ngwĩciria gangĩkinya haha ũguo kamũndũ kanini atĩ nĩ kaiganĩrwo na the great Kali kĩmũndũ kĩigana marongo nĩ iganĩrwo na the big show marĩ erĩ mahũrane na kau na ũhoro wa kũgegania nĩ atĩ Rey Mysterio nĩko kahoti ũcio akiuga wrestling niĩ ndaikĩria moko ũcio nĩ maheni maceri tondũ nĩ marimũ rĩrĩ rĩgwĩtwo Goliath rĩ rĩarĩ rĩa futi 9 gũturuma 75 9.75 feet I mean wangĩkorwo haha nĩ futi 8 rĩ tongerera futi 1.75 gwĩciria nĩ harĩa hagerete kanyamũ ka hoiti area ĩyo nĩ ũrakĩona mũndũ mũtware hau rĩu mũtware hau mũndũ ũcio acoke ekĩre nguo cia mbara nĩguo kĩrĩkanĩro gĩgũtwĩra agekĩra nguo ũyũ mũcee ũmũthĩ mũndũ wa studio kwe tũmũhe karũheni chwa kĩmũndũ ti gĩkĩ no ngwĩciria gĩkĩ no gĩkĩ exaggeratetwo kidogo no kĩarĩ kĩnene we mũndũ ũcio na futi 9.75 acoke nguo icio ciake cia mbara ũritũ wacio nĩ kilo 57 ĩyo nĩ thimiti na kuongerera kilo 7 thimiti ngima na kilo 7 gĩkuĩte ũguo na gĩthũri na moko icio no nguo tu ndarĩ ararũa nĩ nguo mũndũ ũcio acoke itimũ rĩake itimũ harĩa pointi harĩa hathecaga harĩa mũico kanyamũ kau kohagĩrĩrwo itimũ ũguo gake karĩ ga kilo 7 gapointi gatheri rĩu angĩkorwo gapointi nĩ kilo 7 rĩ ĩcabutire ithe ndũgũkĩona ũhoro ũcio nĩ mũnene that is the Goliath that faced David kĩu nĩkĩo kĩmũndũ kĩanyũrũririe mbarĩ ya Isiraeli gĩkĩmanyũrũria gĩkĩmarumaga thikũ 40 Afilisti thigari ciĩ mwena ũrĩa wa kĩrĩma nao Aisiraeli me mwena ũyũ na haha gatagatĩ nĩ mũkuru gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũikũrũka harĩa tondũ waikũrũka we nĩ wathira tondũ kĩrũgamĩte hau gĩkamanyũrũria kaĩ mũtarĩ kĩne o ta ũrĩa irimũ imwe rĩ the giants we face in our lives itũnyũrũragia githĩ ndũrĩ mũkirũti na mwana waku aragucia bangi githĩ we ndũrĩ mũtungatĩri ũcio ti mwana waku watuĩka gĩcokio it is a giant nĩkĩo tũraria ũmũthĩ about facing the giants kũng'ethanĩra na marimũ rĩu no gĩcomo kĩrĩkũ mũndũ wa Ngai nĩ mbica nĩ njega nĩ iratũteithia kũ understand ũhoro ũcio na koguo andũ a Ngai nĩ njũĩ o ũmwe witũ kinya niĩ haha ngĩtaranĩria nĩ tũrĩ na marimũ tũrang'ethanĩra namo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ we have giants right left and center nĩ kũrĩ na marimũ tũrang'ethanĩra namo na nĩ tũkwenda gũthoma kuma kwĩ rũgano rũrũ rwa David na Goliath na Saũlũ na mbatũrũ yake tũmenye maũndũ matandatũ andũ a Ngai rĩrĩa tũkũng'ethanĩra na marimũ rĩ nĩ atĩa tũrĩkaga tutafanya nini tutashindana vipi tondũ ũhoro wa gũtũmĩrĩria nĩ atĩ Daudi ang'etheirwo ũguo ona kĩmũndũ gĩkĩnene ũguo nĩ akĩigire thĩ na akĩiga thĩ Israeli yothe ĩkĩarahũka tondũ Ngai nĩ aheanire ũhotani so I want to mention 6 things andũ a Ngai within mahinda marĩa twĩ namo na nĩ ngũmarora mũno mũndũ ndangiuma gĩcagi acoke oke gũthũkia mathaa taũni kana atĩ andũ a Ngai no nginya mũndũ akarora 6 things 6 lessons number 1 nigetha tũhotane rũgano rũu rũkĩrĩ rũraihu mũno is a whole chapter 17 yarĩtwo
aranĩrĩtie ũhoro wa ũrĩa mang'ethanĩire na ũrĩa gĩacokire gĩkĩhotwo. Rĩu koguo nĩ rũgano rwaihu tũtingĩrũthomire ruothe, nĩkĩo twathoma verse 1 to verse 11 ya 1 Samuel 17. So 6 lessons. Number one, rĩrĩa ũkũng'ethanĩra na marimũ na giants thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Number one, nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, atĩ irimũ rĩu rĩ ti irimũ maitho-inĩ ma Mwathani, ti irimũ maitho-inĩ ma Mwathani. It is not a giant in the eyes of God. We no ũcũthĩrĩrie na wone nĩ irimũ, ũcũthĩrĩrie wone nĩ maicio nĩ buti kenda, wone rũhiũ rũu no rũkũrengere gũtinie merĩ. Nĩguo rĩhana, no maitho-inĩ ma Ngai hatirĩ irimũ rĩ hau. Ũguo nĩguo David akinyire, kamũndũ kanini kinya kendaga kũingatwo nĩ maburacĩrĩ mako, atĩ goka hau mũcene na kwĩrorera mbara. Gokire gakĩmerai, kĩmũndũ gĩkĩ gĩtekĩtwo atĩ, gĩkĩ gĩtekĩtwo atĩrĩ, kĩramũgiĩra kĩ? Ngai witũ rĩ, nĩkĩ inyuĩ? Nĩmwe ndirikanaga kana njũthagĩrĩria na ngatheka mũno. Ta rĩu he mũthenya, tiga hwaĩ iyo tuko gũkũ nĩ kuorire thitima ciorĩte nationwide. Nyota nĩ kahĩ gakwa karĩ grade 1 first born, na Wangũi ke PP1. Nĩtuo twana tũrĩa Ngai atũhete so far twĩrĩ. Rĩrĩa kũkũgĩa natĩ nĩ kwahora thitima twĩte Borumu, na harĩa na hau thĩinĩ ũguo nĩ hahorio thitima, na mũcee haha, ithe wa nyote haha na nyina wa nyote haha. Ũngĩra nyota ingĩre na hau akoe kĩratũ arehe, mama ndakwĩra ndangĩkinya na hau, tondũ acũthĩrĩria gĩtuma rĩ, ndeto ĩyo rĩ, ndeto ĩyo nĩ kũmũmakia, ndeto ĩyo nĩ nene. No nĩ arona mũthee wao, rĩrĩa mũthee arũgama ũguo amwĩra nyota reke ngũtware, gĩgũthiĩ nani ũguo kĩmbere kwanja, gĩkĩonaga mũthee arĩ haha, gĩgũkinyũkia makubwa, tondũ kĩrona mũthee arĩ ha. Tondũ onako kahĩĩ kau na ge kanini rĩ, ona gatagĩte na ũgĩ mũingĩ rĩ, nĩ karamenya ĩno nduma rĩ, maitho-inĩ ma mũthee rĩ, haha hati. That is the same case for us guys. Ithuĩ a Kristiano, kũrĩ maũndũ megũtũng'ethera na tuone nĩma maya nĩ megũtũgĩtĩra hinya, maya nĩ maritũ. Woi mwanake nĩ orĩire bangi-inĩ, woi nĩ ekire, woi mũirĩtu nĩ ekire. No maitho-inĩ ma Ngai rĩ, ũciaya gũkorwo nĩ mũtungatĩri ũraharĩrĩrio nĩ kwenjerwo arenjerwo, acoke acomorwo, arehwo haha nĩyo pulpiti, ahũthagĩre ũira wake na story yake kwĩraga andũ Ngai nĩ agarũranaga. Bwana Yesu asifiwe. Rĩmwe nĩ wega mũndũ kũhũthĩra rũgano rwake handũ ha kũhũthĩra rwene mũno. Niĩ mwaigua ndauga njĩtagwo Savania Maina wa Wangũi, na rĩrĩa rĩothe ngwĩgweta nĩ nyonaga andũ makũra maitho atĩ wa Wangũi ĩni tondũ rĩu buracĩrĩ ĩrĩ ĩngĩ rĩ, marongo ya gwitũ rĩ, marongo ya gwitũ ndoria mathĩ, tondũ niĩ nderetwo nĩ mathĩ na cũcũ na mayango, that combined effort. Na niĩ ndĩ kahĩĩ kanini ũguo ndaingĩra primary ũguo ndaneneha ngĩthiĩ high school, nĩ ndagiaga mami mũno, ngamwĩra mami ndũrehe ndeto ici, ndona mami ndaracokia ngathi gwĩ cũcũ, cũcũ nĩ atĩ haha harathiĩ, cũcũ nĩwe ũkoretwo twĩrĩa close mũno nani, ngamũria cũcũ kahĩĩ niĩ mũtherĩ atĩa ndũhe ũtheri. Cũcũ akanjĩra thamania amba ũthome, ngamenya haha ndiĩteithĩka, ngĩcoka kwĩ mũkũrũ. Hĩndĩ ndakonfrontire my mother, rĩrĩa ũkĩhĩĩ kĩnyinyi, my mother rĩ ndamũria mami tanjĩra baba witũ nũ, na niĩ njiarĩtwo ndĩrĩ wika. Wangũi ndarĩ kangĩ nĩ hĩndĩ karacerema akĩone raini ya raiha. Ngĩmũria mami niĩ rĩ, baba nũ, akĩnjĩra Maina, thoguo rĩ, ndarĩ o kahĩĩ kanini, thoguo rĩ aikũrũkĩte na gũkũ Mambatha, nama gũkĩgĩa na accident, agĩthiĩ gũkĩra iria, akĩringwo nĩ meri. Ngĩmenya mami atĩ aringirwo nĩ meri agĩcimĩkanio maĩ-inĩ, ngĩmenya hau rĩ kaput nĩ gũte. No
hari muthenya umwe ndikahi kanini shosho twinake mucii ngwiciria kwari holiday to twari mucii twina shosho hau mucii gugiuka mutumia ungi mukuru muratawe ukaga gucera mucii nagiuka ngeithi riu nie ngikiuma takahike na gakiri na gitio nigetha marie ngiuma uguo ndaringa frame ya riko ngicomoka na hau ngihura kona ruthingo uguo ri mutumia ni ambite kuria shosho haya uyu ni maina ngikiuma ngiigwira shosho atiriri kai githi tutia kwerie ndugakuje na mahuti yote tondu ndacokire kumenya atiriri andu a mwathani nie ndaciarwo ri mami ndagituika gicokio ndiagituika ni mathabu matereketwo merehe maguthumbura andu ni kwari na advice magakirwa shosho riu ri uyu ri gaka ikai ati mweherie tondu ni monete riri ni irimu ni ria mang'ethera ni rikumaconorithia ni rikumathukiria mathabu riu mwiritu ndehika na ni mono muci ndari ahika ni ndakanyangeire waya riu ni ndathukia mathabu koguo ni ndendagwo njikwo atia through away no riu ndugamite haha ri githe ndugukiona ndiari irimu maitho-ini ma Ngai mami tari wiki muhurira uguo ndimuhurire simu ri mami my son ndainuka gicagi gwi cucu kuu Limuru mwaigua ri cucu ngeithi ari oho ena miaka 88 ngamugeithia uguo Thamania anjitaga Thamania ndahotaga kuruta Zefania Thamania ni tondu riari irimu maitho-ini mao no maitho-ini ma Ngai kiari kirathimo. Bwana Yesu asifiwe. So you may be here urang'etherwo ni irimu no reke ngwire ni kuri Ngai ugaruranagia agatania raudi uguo kironetwo kiundu kiuru gigatuika kiundu gia kirathimo. Bwana Yesu asifiwe. Number 2 andu a Ngai na hau namba 1 Jeremia 32:27 no andike niene nie Jehova Ngai wa andu othe ni hari undu ona umwe muritu hari nie. There is nothing impossible with God. Number 2 ningubatara gutengera. Number 2 ni ati second lesson tukeng'ethanira na marimo ni atiriri focus on God not the giant. Ati maitho maku ri reke maikare makureire Ngai ndugatindio kureire irimu riu toria Saũlũ na thigari ciake ciekaga matindaga marorete Goliathu oka manyururia niho ndathoma haha tukihoya ati maiguo ri araria na uri araruruma makamaka magatuika nda tondu ngitinda ucuthiriirie kiuritu kiu utinde ukirorete kirima kiu ai ugukiurwo ni hinya warora buti icio warora gioko ukambia ku imagine uri angigwika ni uriganiirwo ta mundu mukigu watiga kurora Ngai waku wambia kurora maria maritu. Atiriri andu a Ngai Matthew 14:28 kinya 31 wandike hau we urandika ni ugusoma Petro muruto wa Jesu riria Jesu okire thaa kenda cia utuku uguo agereire mai iguru kinya makimaka akimera tigai kumakane nie Petro kiari kimundu gia kiberebere Petro kiberebere mwe no kiega Petro akimwira Jesu wakorwo niwe njira njuke na ni magikirwo oka na Petro gikiingira mai-ini gutire mundu ungi waingira mai-ini uguo no Petro na Jesu gikiingira mai-ini no athiete ri akiroria maitho na guku akiona ruhuho akiona makombe akiona mai akiambia gwika atia tondu hindi ciothe riria urieheria maitho maku weherie he Mwathani utinde ukureire maitho kiuritu kirimu giki ni kirimu kana ni irimu ni irimu riri ai ni ugutonyerera noguo niguo Daudi amerire. Daudi akinya kahi gaka kanini gakinya kambirie kumera cia Mwathani gatianeneheirwo ni kimundu kaneneheirwo ni Ngai akimera Ngai uria ndungataga niiri ai haha hatiri wira Number 3
na mathiri nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ njiguire ciagwetwo haha, nĩ yagwetwo ndeto ĩyo, remember past victories. Remember past victories. Ngai anakũhotanĩra. Tigana na irimũ rĩrĩ haha ũrĩcũthĩrĩirie gũkinya ũkainaina, amba ũcokie maitho na thutha, ũririkane rĩrĩa Ngai anakũhotanĩra. Ũguo nĩguo Daudi gekire, gakinya hau kamerire niĩ rĩ ndĩna tũgondu twa warũru rĩ gũke ndũba the bear kana gũke mũrũthi the lion, ai ciũke kũnyita tũbũri twa baba, niĩ nĩ gũciĩhũra ngacingata na cianjokerera nganyita ngaringa ngoraga. Ngai ũcio ũhotithĩtie kũrũa mbara icio rĩ, ai ithe ndakĩrĩ o muoyo. Nĩngwĩraga andũ a morning service, niĩ harĩa kole yakwa gũkũ ũtungatĩri-inĩ yokĩire, yangorire ndĩna kũrĩa Mambatha ngĩruta wĩra na microfinance kũu harĩa hetagwo Kengeleni Center junction ya harĩa ũgĩthiĩ Nyari Kongowea Lights, hau nĩho ndarutaga wĩra, na ndathiaga kanitha wĩ hau wĩtagwo ACK Kengeleni. Nĩ ũndũ wa rugarĩ rwa wanake ngaga gũthiĩ bithi harĩa ĩrĩ hanene, ndirenda kũhũthĩra twendi ĩyo ngathiĩ hau tondũ ndaikaraga hau Misho Moroni, ngaingĩra hau na nĩ ngũririkana nĩ kũu nĩkuo ndendithĩirie ũtungata. Nderoragĩra mũtungatĩri wa kanitha ũcio etagwo Vaika Mũrutu, ngamwĩrorera akĩhunjia ma ngaigua ngĩhĩahĩa. Ngĩthiĩ ũguo nyendete kanitha ndiganĩte na wĩra, ngonaga wĩra tarĩ kũherithio, Monday gĩkinya ngaigua ta ngũgĩa stress. Mũico wa ũhoro rĩ nanyitire karamu ngĩka ũguo ngĩricaina ngiuga karĩ gani, wangĩkorwo nĩ Mwathani ũranjĩta twende kaende we mĩaka mũhunjia wa gwitũ uga mĩaka nyũkwa mĩaka nyũkwa ĩtatũ ngĩrĩa thĩna nĩ ũguo ũranyona ndakoragwo na kĩaburo ndahihinyaga ũguo ngahihinya nĩgetha njuĩrĩ nyihanyihe kinya materu gũkũ ngahihinya ũguo tondũ gũtirĩ ona ng'ori. Niĩ ndiũĩ kana nĩ Ngai ũhingithagia kinya mũndũ mĩeke, ga-season kau gakwa ka werũ-inĩ kinya kĩbarũa kuona kĩa kũrĩhwo igana ndageragia gwetha gĩkaga, gwĩciria Ngai endaga njoke rock bottom nĩgetha nyenjere wega. Na niĩ ndĩ kũu rekei ndĩmwĩre ndakinyire handũ nĩ ndarizaina, mbeca iria ndĩ nacio ciothe nĩ ciathira. Mũthenya ũmwe rĩ ndarĩkia kũhũthĩra ciringi iria 17 ndarĩ nacio ngĩrĩa viazi karai tũpisi 17 tũkuota twa waru tũrĩa tũrugagwo nĩ Waswahili na maguta ũguo. Ndarĩkia kũrĩa twaru tũu 17 ngĩũma pa ngĩmenya rĩu ai maisha imetosha, nĩkĩ karĩ gani. Ngĩthiĩ Nyali Bridge, nĩ mũmĩũki wa Mombasa Island ũgĩũka na gũkũ North Coast, iyo Nyali Bridge ngĩthiĩ ngĩrũgama hau, na tondũ ndiamenyete gwĩthambĩra ndĩ kũu Mambatha mwaka na nuthu no ndiamenyire ndathire hau ngĩmenya the best way, the quickest way, ũndũ ũrĩa ũngĩnina na ihenya nĩ maĩ. Ũguo ngĩthiĩ ngĩrũgama hau na nĩ ndamarora ũguo nĩ mairũ wachothi ũguo, na ngĩũria njamba yahetũkaga hau iciciti ka mkokoteni, oe babu hapa mtu ukianguka tolewa haraka. Mwanangu hapo utakwisha tu hapo kwisha. Ngĩmenya hapa kwisha handeho kĩndore rĩu ngĩkĩharĩria style ya gũkĩrũga nĩ njĩke ũguo kana nyambie nditi njũke ngĩkĩbanga kwarĩ thaa 10 ngĩbanga nĩ mũrona ta ndarũgire ndikĩrĩ haha tondũ ndĩrebanga kũrũga. Gwĩciria nĩ Ngai wanyitĩrĩire akĩrega naniĩ ngĩgĩetuka guoya, nĩ ndĩrona ndagwa hau nĩ ndehereria mathĩna na nĩ ndehereria mami na cũcũ na mama tondũ nĩ maconokete nĩ niĩ, tondũ na mũciĩ nĩ kwarigaga mwanake rĩ aikũrũka kayeko atia Mombasa kuingia ngumu kuingia rahisi kutoka ngumu kayeko atia kĩongo gĩeka atia kweragwo kĩongo nĩ gĩeka atĩ. Rĩu ngĩrĩ haha andũ a Ngai, Mwathani nĩ aregire na niĩ, na rĩu niĩ ona ingĩritũhĩrwo nĩ marĩkũ kana marĩkũ. Kũrĩ ũndũ ũngĩritũha makĩria mocio ũrĩte ũkahũna mbeca igathira ndũrĩ ona ciringi rĩu no gũcibĩka ũhoro thire. Rĩu na mangĩũka marĩkũ kana marĩkũ, I remember the past victory.
kuria ngai andutite ngamenya ena bata nani uyu ona kungirura ati ena bata nani koguo ndirathira na haria ngagithirira ri ti haria gagikorwo ekirite right tondu ndigũgĩtũra ta Methusela. Mwathani witũ agocwo. Rĩu marĩa marakũritũhĩra nawe rĩ, ai chũthĩrĩria testimonies you have, that is the same God. Ngai ũcio nowe ũmũ namba cigana nĩ inya kana nĩ ithano na ithirire nĩ inya. This is important. Choose the voices you listen to. Menyerera muno migambo ĩrĩa ũthikagĩrĩria. Menyerera muno nĩ arĩ kũrĩ thikagĩria. Tondu Daudi korwo nĩ athikĩrĩirie mũthamaki, erirwo tiga kĩrĩa we ũyũ ahota kũrũa nake. Kĩburacĩrĩ gĩake maburatha make marĩ thigari-inĩ makĩmwĩra we kwanja inũka, magakĩgeria othe kũmwĩra nginya thigari ndũngĩhota ndeto ĩno, no nĩ tũĩ nĩ ahotire nĩ tondũ arĩ na Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũkwĩraga andũ a first service ũhoro wa karũgano karĩa kaganagwo gatũra twagwĩte irima. Rĩu tũrakĩgeria kũrũga tume tũra tũmwe tũgakĩrũga tũkahota, no tũingĩ tũkĩremwo tũkĩambia gũikara o hau kaba tũgĩkue. Rĩu tũrĩa tũ igũrũ no kugĩrĩria he kamwe kang'ang'anire gakĩng'ang'ana kinya tũtũ tũngĩ tũkwamĩte rĩu nĩ tũkomire tũkue, gakĩgeria kinya mũico wa ũhoro chibi gakiuma gakinya harĩa igũrũ rĩ, nĩguo karageria kũrio nĩ tũtũ tũ igũrũ kaĩ gwathi atĩa, wahota atĩa, tondũ rĩrĩ tũgũgeragia gũkehera, tigana nayo, haha nĩ ũguo rĩu ndũngĩhota. But fortunately or unfortunately kora gaka kamwe rĩ gatiaiguaga matũ matiaiguaga. Rĩu karona arĩa me igũrũ magĩeka ũguo makiugagĩrĩria gageciria karerwo rũga geria, kumbe karerwo atĩrĩrĩ nĩ ũguo ndũngĩhota kwĩra kũu. Be careful the voices you listen to. Tondũ andũ agũgĩtwĩra maũndũ ma gũthira rĩ mekuona nĩ aingĩ. Kũrĩ andũ mararora kĩhiko gĩaku ũguo makona rĩu we kwanja, rĩu we ona hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũcio mũthuri tigana nake, there is no hope for that marriage. No ũngĩthikĩrĩria Mwathani rĩ egũkwĩra ndĩ Mwathani wa ihinda rĩ. Be careful. Number 5 nĩ atĩrĩrĩ, marimũ macio mothe megũgũkora rĩ na marĩa ũrang'ethanĩra namo rĩu rĩ, face them in the name of the Lord. Face them in the name of the Lord. Cemania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndũgathiĩ na hinya waku, aca ndũgathiĩ na hinya waku. Ta rĩu ingĩyũmia njuge niĩ no hũre marongo, kĩmũndũ kĩu muona gĩkĩrwo harĩa nĩ mũrona ta ngundi yakwa gĩgĩtwara handũ, ithe gĩtikũndandĩka. No rĩrĩa ngũng'ethanĩra na maũndũ in the name of the Lord, Ngai nĩwe ũkaga atĩ kinya njĩra iria Daudi ataragwo ahũthĩre cio, atĩ ĩkĩra nguo cia mũthamaki ke rũhiũ rwake ona kageria gũthiĩ gatingĩhota. Mbinu za hapa duniani hazitakusaidia, lakini Mungu peke yake atakusaidia. Kaugire niĩ rĩ Mwathani rĩ anyonirio gaka kagũtha o ũguo gwĩka ũguo rĩ kĩiga kĩmũndũ thĩ. Go in the name of the Lord. Ephesians 6:10-18 tũtirũaga na mwĩrĩ na kĩ na thakame, acha ithuĩ ciana cia Ngai tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame. Some of these giants you are facing, I'm sure andũ ta arĩa maragia makarehe ũhoro mũciĩ makĩraga cũcũ na mami gaka kũnjai, kũnjai, andũ matimenyete kũnjai tene. You know, funny enough, my mother anatwĩra twĩna my wife enanda agathumbũka ũrĩa atumia magĩthumbũkaga, narenda gĩtũngũrũ no gũtahĩka. Mami amwĩria akĩmũmĩrĩria tamenya niĩ andũ mamenyire ndĩna mwana ndamũgĩa. Rĩu ndona koguo hau harĩ hega mũno he cũcũ na mathi, tondũ andũ ona matiramenya gaka no gũteikia kĩoro, no gũikia kĩoro. I'm sure some of those voices are voices from the pit of hell.
tondu ni ndungata ino ya mwathani. Uyu ni mundu ukumenya Ngai na atungate na tumiange mamwende. Riu koguo ni kanino tene. Number 6 and the last one. Number 6 and the last one. This is very important. Tondu haha niho wange marokira. Towe haha niho wange marokira. Atirire mundu wa Ngai. Ona ongetheirwo ni marimu macio ri menya atirire, your victory will encourage others. Uhotani waku ri ni ugutuma ange marugame. O matingetheirwo ni irimu riu rirakungethera. No ungithie o give up. Uge ona ne ndahotwo kuri ange ukuharagania. Muturire waku ni ukuite aingi. Wina kiondo ng'ong'o gikuite andu. Ungithie uteanirie. Weni ni oguo. Ona one weka atia? No manina. Tachuthiriria wone Daudi ri. Kamwana gaka riria kaiga njamba ino thiri. Gathie kahamba iguru ria koya ruhiu karenga mutwe ri. Koya mutwe na iguru uguo ri. Thigari ciothe cia Isiraeli na muthamaki Saulu marahuka magite na hinya ni tondu mugongo waku ni ukuite andu angi. Nie ndari mutongoria wa Christian Union Tree College na ni tweragwo college yo ile ya mbere tiga guthomera utungatiri. Ni tweragwo mwimenyerere muno muri anake anyinyi na iritu. Muhetwo tongoria mumenye kwina andu mamuchuhiriire mokaga mahoya tondu Savania ni okaga. Mathiaga kwehinga tondu Savania ni athiaga. Matingitira kanitha Sunday tondu Savania ni eguthie. Uguo ni gukiuga atiriri mangecemania na Savania na house center anyitete muthogoto wa zigara ri ithe ndokuona ona one maharagana. Kuna watu umebeba kwa mgongo. Be careful, be careful. Kuri na andu destiny ciao ni we ukuite uguo. Wehe hinya ndukae kumanino nao. Nikio twathoma Ephesians 3:20. Ephesians 3:20 ati Ngai ucio hotaga gwika makiria moria tuhoyaga, moria twiriragiria, moria twiciragia. Na nikio Paulo arahoya ihoyo hau ithoma-ini riu. Oi kai mwamenya ndahoya mwamenya uria wendani wa Ngai uraihite na iguru ukarikana thi ukarama uria Ngai amwendete no uria aramwendera mawega nigetha mutikamakio ni marimu maya muracemania namo. Mutikae kurwo ni hinya tondu inyue muri ahotani thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Nĩngwenda kũũrio na ihenya tondu ndikwenda gũikara makiria uria mahinda mabatie. Nĩngwenda kũũria kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ uri haha na ndahonokete na no ende kuhonoka muthenya wa umuthi. Jesu Kristo thiini wa John 6:29 ni oririo ni kirindo ni wira uriku tungirutira mwathani wira uria ungimukenia. Jesu amerire wira wa Ngai ri ni gwitikia uria areketie. No ukorwo wi haha ona no ukorwo ananyitirira mujengo guku wanaruta taithi yaku nene guku ona ndugutira kanitha no angikorwo nduri weheana kuri mwathani. Oi wira uria ungikenia Ngai ni gwitikia Jesu Kristo. Sijui kama kunaye hapa angependa kuokoka. Kama hakuna wa kuokoka, kungikorwo kuri mundu uri haha nigetha tuhoe no ri na ibataro wene we uri oi tutigokwira twire wena ibataro wena irimo ung'ethanĩire narĩo rĩa ciana ciaku rĩa mbeca rĩa wĩra irimo rĩa kĩhiko irimo rĩa family wena irimo ta rĩu. Let us take it to the Lord in prayer. Ũguo aikorwo wĩ hau oya tuguoko o hau ũrĩ na nĩgetha tũhoe tũnengere mwathani marimũ macio mothe tondu maitho-inĩ make hatirĩ irimũ rĩ hau. Maitho-inĩ make icio no ta thigiriri ũcio nĩ ũhotani atũharĩrĩirie. Oya guoko wega we wĩ hau. Thengio nĩ moko macio. Rekei tũhoe. Nĩ tũragũtĩĩa mwathani na tũgakwambararia tondu wĩ mwega. Wĩ mwega mwathani, tũĩ nĩ ũtwendete Ngai mwega na mũtugi. Wana tũhonokia maingĩ Baba, wana tũruta hatĩka-inĩ mwathani, tũrĩ na mawũira ma marimũ wana tũhotanĩra. Ona rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watũririkania atĩ marimũ marĩa marang'ethanĩra na ithuĩ nĩ ũgũtũhe ũhotani nĩ tondũ wena Ngai o ũcio wanatũhotanĩra. Mwathani nĩ tũĩ nĩ ũtwendete, nĩ tũigua kiugo gĩaku Ngai atĩ wendani waku nĩ mũraihu ma nĩ mũriku ma nĩ mwarie ma ona tũtingĩhota kũmenya ũrĩa ũtariĩ. Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ kiugo gĩaku
na rĩu ithuĩ twambararĩtie moko na igũrũ Baba, tũrĩ na mabataro, tũrĩ na moritũ tũrang'ethanĩra namo, tũrĩ na marimũ, kũrĩ na maithori maitĩtwo Ngai mwega na mũtugi, kũrĩ andũ marĩ haha matonaga toro. Mwathani, gũtirĩ ũndũ wa hitho no ũmwe ũtoĩ. Nĩ ũĩ Mwathani o ũmwe witũ marĩa tũragerera, nĩ ũĩ Mwathani macio maratũguoyohia, tũkona rĩu na tũgeciria kaba mũtũrĩre witũ ũngĩthira, kaba tũngĩũrĩra, but there is hope. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ maku Ngai. Thank you Baba, thank you, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ watwarĩria kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani Ngai, cerera famĩlĩ ici, cerera andũ aya, cerera ndungata ici ciaku, cerera Mwathani meciria mao, ngoro ciao, cerera mĩciĩ ĩno, cerera mawĩra maya, cerera Mwathani Ngai hiko ici, cera nĩ ũndũ wa ciana cioirwo moko haha, cera Mwathani nĩ tondũ wa nduma ĩronwo haha. You are the light, O God. Athana kũgĩa ũtheri o ta ũrĩa kĩambĩrĩria-inĩ wathanire, kũgĩa ũtheri thĩinĩ wa situations ici, kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno Mwathani. Have your way, O God. Tawala, tawala Bwana. Reke kũgĩe na rwĩmbo rwerũ Ngai, reke kũgĩe na ũira mwerũ Baba, reke andũ aku magĩe na hinya Mwathani, marahũke ona mahote gũgũtungatĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ũkũmahotanĩra. Kĩmaheherere thayũ waku Ngai ũcio ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, ũmahure maithori, ũmahure mĩrigo Mwathani. Nĩ twagũtĩa. Thank you because you have done miracles here. Thank you nĩ tondũ gũkũ nĩ tũkũigua mawĩra ũrĩa wĩkĩte Mwathani. Twagũtĩa, nĩ twakwambararia, twakwĩrekereria mĩtũrĩre itũ tũtongorie, no tũhotanagĩre mahinda mothe. Ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani ona mũhonokia witũ, ithuothe tuge amen, amen. Tupigie Bwana makofi. Thank you, thank you. Muongezee makofi mazuri. Thank you our Reverend, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtungatĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene na kiugo kĩna hinya, ũhoro wa marimũ marĩa tũracemania namo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mahinda macio kwaragia wandirikania ũhoro wa mũini ũcio wainie rwĩmbo rũu rwa gathigiriri. Alisema ile shida unaona ni kama mlima ni kubwa sana kwako, kubebeleza Mwenyezi Mungu ni kauchunguru. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũrona wĩ mũnene, kĩthimo kĩu ũrona gĩkĩnene mũno mbere ya Ngai, kahana ta gathigiriri, nĩ kanyamũ nginya ũtangĩona, tondũ gathigiriri ũtakuhĩrĩrie thĩ kana ũinamĩrĩre no ũkone ũrũgamĩte. Koguo mathĩna marĩa tũrona ta me manene mũno matũgĩtĩire hinya harĩ Ngai ti kĩndũ. Koguo tũthiĩ na wĩtĩkio atĩ ũhotani nĩ witũ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩtũgũthiĩ gũcokeria Ngai ngatho na iheo iria tũhete kuma mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga tũgĩtongorio nĩ Elder Jewel. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10. Deacons tunahitaji bahasha hapa mbele, wale wako na fungu la 10, wale wako na fungu la 10, alafu wale wako na Thanksgiving wao wanajitayarisha, tutaenda haraka, masaa iko upande wetu na tutaki kuharibu masaa. Unaona vile masaa imewekwa leo. Wale wako na shukrani tukimaliza nao ndio tutaendelea na wao, ndio tuende haraka. Kanisa tusimame, kanisa tusimame. Mchungaji atatuombea fungu la 10, watu waendelee kukuja tu. Arĩa maikarĩte thĩ tafadhali tũrũgame hamwe na aya makĩrehera Ngai gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Rekei tũhoe. Twĩna gĩkeno Mwathani, tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩa mahinda maya, nĩ tondũ nĩwe ũtũheaga hinya, nĩwe ũrathimaga moko maitũ Mwathani, nĩwe ũtũheaga mĩeke ya kũruta mawĩra, ya kũrĩma, ya biacara, ya mawĩra ma kwandĩkwo, ona kĩrĩa gĩothe twamũkĩrĩte
turugamite haha ni gutambura we niwe kihumo, niwe mwene indo ciothe njega Baba, na riu tugikurehera gicunje giaku Ngai kiu kiamurirwo wira waku, tugwika uguo tukenete nigetha gikugocithie, nigetha ikumbi ria mucii uyu wa Sociani ritigage gia kurio Mwathani. Gicuthiririe Mwathani Ngai ndungata ici ciaku magika uguo Mwathani, twahoya iria matigitwo nacio umakumire cianangi, ona umakumire meimenyi, na nigetha utonga wao Mwathani utuike o wa gukenerwo nio, utuike wa gutuma makugathage, ni tondu we Mwathani ri kirathimo giaku Ngai kirehaga utonga na nduongagirira kieha, kimarathime rathima moko mao, maguru mao, nyumba ciao, maundu mao, na cio indo ici Mwathani twakuhoya uciamukire irute wira waku. Ihoya ritu ria witikio ni undu wa Kristo Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen. God bless you. Aria mena ngatho Elder Moses, aria mena ngatho waje, na aria mena mbeca cia mwako nao moke tukwaniria amwe, aria mena ngatho moke mwena uyu, aria mena Elder Moses, aria mena cia development, development ni nie kuoya, na aria mena cia Thanksgiving moke mwena uyu uthie wega. Development coka na gukujicita development ya good, thank you. Elder Moses ataombea zote. Tuamini na tuombe, na sijui kama tungesimama, naomba tusimame. Kama utaweza utasimama tu. God, we want to thank you because when we come in your presence to bring our offertory, we acknowledge that it is not by our effort, strength or wisdom that we achieved that which we did. We want to ascribe our success to you. Our families are standing and they are steadfast because of you. We made a deal and it was successful because of you. We are alive because of you. God, we want to pray that whenever these gifts are coming to you, that you shall receive them. God, bless these ones that acknowledges that it is you. Bless their families and businesses. God, let them be blessed, so that those that are blessed shall also recognize that they are blessed. Father, we want to thank you because you are looking ahead for a fundraising in the month of September. There are gifts that have been brought to you because of the fundraising. We want to pray that you shall supply to all these needs that are before these people. May you provide because you are God. There are people who have made pledges and they are looking at them like Goliath. We want to pray that you shall provide so that they shall be able to honor their pledge. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and give thanks. Amen. God bless you and keep you. May the Lord provide to you because he is Jehovah Jireh. Thank you, deacons.
kwĩna nduma ngoro yakwa ĩgakena yona riri wa Ngai nĩoigire kũgĩa nduma akiuga kũgĩa njata nĩguo rĩrĩa twaciona ikamũgocithagia we Ngai mwĩyoneri we Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ we Ngai mwĩyoneri we Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ nĩgetha wonekane twatana thũikona wĩ mwena witũ Ngai wĩ Ngai mwĩyoneri wĩ Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ wĩ Ngai mwĩyoneri wĩ Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ njata igũrũ ũkĩmwĩra kaingĩra njata cia matu-inĩ ithe no niĩ mũnyũmbi waragia ũhoro wakwa watũmire ngaciarwo kwa mbarĩ ya Jakubu wĩ Ngai mwĩyoneri wĩ Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ wĩ Ngai mwĩyoneri wĩ Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ wĩ Ngai mwĩyoneri wĩ Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ Mũthamaki nĩtũgũcokeria ngatho tũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtuonekanĩire ũtugo tũkũina ũrĩ Ngai mwĩyoneri nĩwe yoneire indo ici tũrehete mbere-inĩ yaku tondũ kĩmwe kĩu kĩrathirire mothe twakũhoire tũnũgũthiĩ hamwe na ithuĩ biacara-inĩ kũrĩa twandĩkĩtwo ona kũrĩa guothe kũngĩkorwo na umithio wa indo Mwathani tũgakwĩhokera na ũgatũrathima twekera kana gaka gũcokia ngatho kuga Mwathani nĩ wega nĩwe ũtwĩkĩte ũũ na nĩ ũthiĩ mbere na gũtũrathima o rĩngĩ twacoka maitho-inĩ maitũ Mwathani na no tũgũcoka tũgekirĩko nawe rĩngĩ Jehova Ngai atĩ no tũgũcoka tũke o rĩngĩ gũgũcokeria ngatho tondũ nĩwe wĩkĩte oro ũguo rĩu nĩ twakũhoya ũthiĩ hamwe na ithuĩ kũrĩa Mwathani tũgũcoka gũthiĩ kũmatha itigĩra ciondo citũ Mwathani icoke ciihũrĩte nĩtwakĩrĩkanĩra na maũndũ marĩa mothe marehaga maũndũ ma gũtũma indo citũ cianangĩke na ciage ũteithio harĩ ithuĩ Mwathani maũndũ macio mothe twagũthaitha ndũgetĩkĩre matũtũnge na kũngĩkinya ũguo ũndũ mũharĩrĩrie wa kwananga indo citũ Mwathani ũkinye mbere Shaitani atanatũhobanĩria nĩgetha indo iria tũkuona Mwathani twekĩra mĩhuko itũ twĩkĩre mĩhuko ĩtarĩ na mahoro na twehumba nguo Mwathani tukaigua ũrugarĩ na twekĩra kĩrĩa twekĩra nda Mwathani tũkahũna tondũ Jehova Ngai indo iria cioka moko-inĩ maitũ nĩ irathimĩtwo nĩwe rĩu nĩ twagũthaitha ma Jehova Ngai indo icio Mwathani ngĩtũrathimĩre ituĩke cia gũtwagĩrĩra rĩu nacio ici twarehe nĩ twacambararia kũrĩ we cigĩthiĩ gũtaĩra aku Mwathani nĩ twacirathimithia igũkinyĩre o we mwene na Mwathani we ũrathimaga andũ aku makiumagara na makĩhũndũka irathimo icio Mwathani tondũ indo ici twakũrehera Mwathani tuĩka wa gũgĩtũrathima icio iria ciarutwo na ũndũ wa kũgweterwo ũndũ mũndũ angĩenda ũmwĩkĩre kana ũmũhingĩrie o ihoya o rĩothe rĩatambũrũkio indo ici cikĩrutwo Mwathani
we niwe ũĩ na ũndũ ũcio ũrĩ o hitho-inĩ o yaku we mwene nĩ ũrĩa wahoya ihoya rĩu mwathani ũngĩkĩhingia Jehova Ngai umanĩrĩro gwacio o we wiki nowe igacokerera rĩu mwathani ngĩtũrathimio rĩngĩ tũgũthaithama ũtungata waku Jehova Ngai ũthiĩ na mbere na gũtungatwo mwathani indo ici niwe wendete ũguo Jehova Ngai rĩu iho itu rĩa wĩtĩkio o thĩinĩ wa kĩmũno kĩitũ tũbanĩkio twakũhoya na twagwĩtĩkia amen. Thank you. O kaũndũ kamwe on behalf ya development tũrenda gũcokia ngatho he mũndũ ũratweire matawa merĩ ma solar nĩguo gũgũka koragwo gwĩ kwega tũkoiga nĩ wega he mũndũ ũratweire some utensils cia kũhũthagĩra kũrĩa in our restroom tũkoiga nĩ wega ũngĩkorwo wĩ hau no wende kweana kĩndũ gĩothe kana andũ ũrenda thondekwo ũka na Ngai nĩ egũkũrathima. Ndaririkanio nĩ chairman ndĩmũririkanie Sunday tũgakorwo na revival kwanjĩrĩria thaa 8 koguo tũtigakorwo na district fellowship. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hau twakinya na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩna matangatho merĩ haha rĩmwe rĩrauma Harisi district marerwo nĩ megũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ na megũcemania harĩa cuma-inĩ ya Bendera. Rĩu rĩngĩ rĩrauma kũrĩ church school arutani othe a church school nĩ megũkorwo na mũcemanio ũtarĩ wa ihinda inene kana wa kahinda kanini thĩinĩ wa kĩrathi kĩrĩa kĩnini kĩa mabati na macio mothe nĩ maitũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Jennifer wa Gathogo na niĩ na Jesu twĩ ndũgũ. Itanarĩkia nĩ harĩ na maandĩko me haha ibuku-inĩ rĩrĩ ngũtongoragia na maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 33:14 niĩ mwene nĩ ngũtũũra nawe na nĩ ngũkũhe ũhotani. Koguo mweri ũyũ wa kenda Ngai nĩ egũtwarana na ithuĩ na nĩ egũtũhe ũhotani kuma kwĩ marimũ macio mothe. Koguo ngũhe studio nĩgetha tũrĩkĩrĩrio na kĩrathimo nĩ our reverend. This Sunday, the 8th of September 2024, Nendeni Sunday. Tukiamukirwo nĩ mũtungatĩri Reverend Albert Gikonyo, Chairman Elder Patrick Karanja na arũmĩrĩri othe a PCA Society tũtonye nja-inĩ ciake na ũgoci. Apostle Kenyatta kuma Mountain of Peace Worship Center niwe ũgatũhunjĩria. Ndũmĩrĩri yume Joshua 24:15. We will serve the Lord. Na kuo hwainĩ tũgakorwo na revival, tũine tũthathaie na tũgaĩrwo kiugo no Apostle Kenyatta. You are supposed to be sober. Situfike hapo tuwe drunk of the Holy Spirit, not to be possessed of demons. PCA Society Church, Oasis of Love. Kei tũrũgame nĩgetha tũtirihe ibada ya ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ marĩa twĩkĩte mothe thĩinĩ wa ibada ĩno na tũgetĩkia nĩ makũgocithia. Mwathani Ngai tũkahoya ũtũteithie kwamũkĩra ũguni wothe wa kiugo gĩaku Ngai ona marĩa mothe matũkĩra thĩinĩ wa ibada ĩno. Tũhe kiumia kĩega ũtũtongorie Mwathani ũguo tuonetie atĩ nĩ ũgũtũhotanĩra. Ũtũhotanĩre mĩciĩ, ũtũhotanĩre mawĩra, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũcio ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake ũcio Jesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru
kirathimo kiu kige hamwe na inyue kumanagia na riu nginya tene ona tene. Amen.